kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, nĩ gĩgatũgitĩra na gĩtwanyenyera. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra andũ ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Praise and worship. Pigia Yesu makofi. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, ewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩmenyete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, ewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩmenyete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai, na gũtũũra ũrĩ o Ngai, ũinainagio nĩ maũndũ, kana kaguoyagio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũneana ũtheri. Ngai Isiraeli we akame werũ-inĩ, rĩrĩa wambainĩria mũgate ta mbura. Ongerera rũhuho rũmakwĩire nyama, wewe Ngai ũrĩmenyagĩra andũ ng'aragu. Nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai, na gũtũũra ũrĩ o Ngai, ũinainagio nĩ maũndũ, kana kaguoyagio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũneana ũtheri. Njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũũria.
gwĩciria nĩtũyate nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainanio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri ndũwanĩtwagaurie kwiki etĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani Ini unahubaga nĩemete ndĩtio nawe nĩtũyate nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainanio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere wapi makofi kwa Yesu pigia Yesu makofi haleluya niende ngwenda kayumenyage nengenaga muno niwe tondũ nĩũnjĩkaga wega no kanyenda hingo ciothe niende ngwenda nĩngenaga mũno thĩ tondũ nĩũnjĩkaga wega no kanyenda hingo ciothe ngoro yakwa ndĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa ngoro yakwa ndĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kwĩ ũtheri na kũrĩ o mũthenya ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku kwĩ ũtheri na kũrĩ ngoro yakwa ndĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa ina ngoro ĩno ndĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa ndingĩhota gũgũcokeria wega waku we Mwathani no nĩndakũhoya tũmage mwende mũno na ngũigu ndingĩhota gũgũcokeria wega waku we Mwathani no nĩndakũhoya ngoro yakwa ngoro yakwa
Yesu, haleluya. Ngoro yakwa negokoinera he nyondo waria we mone. Ngoro yakwa negokoinera nyondo waria we mone. Ngoro citũ Ngai nĩ gũkũinĩra nĩ tondũ wĩ mũnene. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. No ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. We nĩwe mũrĩithi witũ. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkũinĩra rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ tũtionete ũngĩ tũngĩiganania nawe kana tũkũgerekanie. Nĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Wĩ mũnene, wĩ mũthamaki mũnene. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twakũhe ũgooci amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ. In the name of the Father. Wĩ mũnene Ngai. Wemutheru wemuthingu tũgũkũringithania nawe Ngai wa ngai ciothe. Nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Nĩ watũhete muoyo ona kĩrĩa tũrĩaga nĩ watũhete, ona kĩrĩa tũnyuaga nĩwe Baba ũtũhete. Aya ũgooci rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire Ngai. We mũnene, we mũtheru na we mũthingu. Tugĩte twĩ mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ no tũkũinĩire tuge Jehova nĩ wagĩrĩire. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Jesus' name. Ngai wakwa nĩnĩkegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ watiwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩnĩkegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ wananjata mweri na indo ciothe Iremani kenario maidomuka nakaru honoka kenario yakwa leuge bokoinera yodo
Gai Papa Kehaga Kukama Gaya Jesu Cristo Aquira Toano Kien Idwa Deto Kalai Romoyo Twabararia ngoro citu tukiuga we mutheru Ngai Cũthĩrĩria mũthamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa ona kũu igũrũ Mwathani we nĩwe ũtũũraga tene na tene nĩwe warĩ kuo ona nĩwe wĩ kuo na nĩwe gũtũũra mũthamaki mwega Ngai nĩkĩo twambararia ngoro citu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire wĩ Ngai mwega na mũthingu Mwathani rora mũthamaki mwega Ngai nĩ tũnganĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega gĩkĩ mũthamaki watũcokanĩirie bamĩrĩ ici ciothe mũthamaki na ũgĩtũhe rĩciria rĩa kũhe rĩtwa rĩa kanitha wa Membre Mwathani nĩ twanyiha mbere yaku mũthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgĩkwambararia tũgĩgũtĩĩa tũkiuga wĩ mũtheru mũthamaki mwega Ngai Cũthĩrĩria tiga nĩ wega waku mũthamaki tũtingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tiga nĩ wega waku Ngai na tha ciaku ndũngĩtũkĩririe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no tondũ nĩ wega waku Ngai nĩkĩo twĩ haha mũthamaki tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia mũthamaki mwega Ngai ningĩ mũthamaki nĩ twanyiha mũno mbere yaku mũthamaki mwega Ngai nĩ tũhĩtũrehia mũthamaki na nĩ twĩhagia mũthamaki ona rĩu nĩ twĩhĩtie Ngai na tũgeka mũgarũ na kwenda gwaku mũthamaki mwega Ngai nĩkĩo twanyiha mũno mũthamaki tũgĩkũria Jehova tuĩke wa gũtũthambia na thakame ya gatũrũme mũthamaki mwega Ngai nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku mũthamaki nĩ tondũ ndũngĩikarania hamwe na ehia Ngai twĩtĩkĩre rĩu mũthamaki tũthambie mũthamaki tũhere mehia maitũ Ngai ona ũtũtherie biũ mũthamaki nĩ tondũ ona mehia maitũ mangĩkorwo me matune mũthamaki ta mĩri ya gakarakũ Jehova nĩ ũgũtuĩka wa kũmatheria mũthamaki tũhane o ta ira mũthamaki mwega Ngai nĩ wega mũthamaki nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova twĩna ciana mũthamaki mwega Ngai nĩ iheo iria ũtũhete mũthamaki nĩkĩo twacirehe moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai nĩ twakũria mũthamaki ũtũhe ũgĩ Jehova wa gũciathaga mũthamaki na gũcitongoria Jehova Ngai Cũthĩrĩria tũtingĩhota mũthamaki tiga nĩwe mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ Jehova nĩwe ũrĩcitaraga na ũgaciatha mũthamaki mwega Ngai nĩgetha na ithuĩ twaciĩra Jehova rĩ igatuĩka cia gũtũigua mũthamaki mwega Ngai twaciarĩria mũthamaki rĩ ona twaciatha igatuĩka cia gwathĩka mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai mũthamaki nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku mũthamaki
mwega Ngai ninge thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova twĩna atongoria mũthamaki na ikundi mwanya mwanya mũthamaki mwega Ngai ciothe Jehova twacirehe moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai tũtongoragie mũthamaki mwega Ngai mahe hinya mũthamaki mwega Ngai makũmĩre mĩrimũ mũthamaki mwega Ngai ona ũmahe hinya mũingĩ Jehova nĩgetha matuĩke mahotage gũtũtongoria mũthamaki mwega Ngai nĩ twoiga atongoria aitũ othe moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai gũkũ thĩinĩ wa kanitha mũthamaki twĩna ikundi ta kwaya mũthamaki mwega Ngai twĩna praise and worship mũthamaki twĩna aingĩ mũthamaki mwega Ngai othe ona arĩa tũtanagwĩta Jehova rĩtwa maneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai mekĩrage hinya rĩrĩa matarĩ na hinya mũthamaki mwega Ngai nĩgetha mahotage gũthiĩ na mbere na gũkwambaria na kũgoca mũthamaki mwega Ngai ningĩ mũthamaki mwega Ngai rĩ twĩna deacons na elders mũthamaki ona evangelist na reverend mũthamaki mwega Ngai na atongoria acio angĩ mũthamaki mwega Ngai nĩwe ũtũhete Jehova cũthĩrĩria Jehova twamaneana moko-inĩ maku Ngai matongoragie hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega Ngai maciria mega mũthamaki mwega Ngai ona mahe kwĩnyihia mũno mũthamaki na gũkwambaragia mũno makĩria Ngai mateithie gũkũmenya mũno makĩria Jehova nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũthamaki no gũtũũra wĩ Ngai tene na tene mũthamaki mwega Ngai kĩmahe ũũgĩ nĩgetha mahotage gũtũtongoria mũthamaki mwega Ngai ona ningĩ ũrũmwe Jehova nĩ tondũ mangĩkorwo matarĩ na ũrũmwe mũthamaki no gũthira tũngĩthira Jehova no ithuĩ tũtigũthira Jehova nĩ tũgũtuĩka a gũtherema nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai nĩ wega mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega Ngai cũthĩrĩria Jehova nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũninĩra mĩaraho mũthamaki mwega Ngai ona mĩtino rĩu nĩ mĩnyihanyihu Jehova nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku na tũgakũgoca tũgakwĩra wĩ Ngai rĩrĩa ũreka na rĩrĩa ũtareka ũrĩo Ngai mũthamaki mwega Ngai ũroneneha mũno mũthamaki no arambara nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega Ngai ona ningĩ mũthamaki atongoria arĩa ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega Ngai rĩ twambĩrĩirie na president mũthamaki na mũnini wake mũthamaki magavana maseneta ma MCA ma women rep mũthamaki mwega Ngai ona acio angĩ Jehova twamaneane moko-inĩ maku Ngai mahe wendo mũingĩ mũthamaki nĩgetha mahotage gũtũrutĩra wĩra Jehova nĩ tondũ mũthamaki rĩrĩa maratũrutĩra wĩra Ngai rĩ nĩ wĩra waku mararuta mwathani kĩmateithie mũno mũthamaki ona ithuĩ Jehova tũhe thamiri ciĩ muoyo mũthamaki mwega Ngai nĩgetha rĩrĩa mũthamaki mwega Ngai twenda kũmaruma thamiri citũ igatũkania mũthamaki twenda kũmarĩrĩra Jehova thamiri citũ igatũkania mũthamaki no ĩndĩ ũtũteithie kũmahoyagĩra mũno mũthamaki na kũmarehe mbere-inĩ yaku Ngai nĩgetha mahotage gwĩka ta kwenda gwaku mũthamaki mwega Ngai ningĩ mbere itũ mũthamaki twĩna service ĩyo mũthĩ mũthamaki mwega Ngai twamĩiga moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai tũtongorie Jehova tũhe roho waku mũthamaki nĩgetha atuĩke wa gũtũguide mũthamaki mwega Ngai na wona weka ũguo mũthamaki ngumo na ũgoci nĩ ciaku baba arĩa othe megũtũtongoria mũthamaki rĩ mahũthĩre ta kwenda gwaku Ngai na wona weka ũguo mũthamaki ngumo na ũgoci nĩ ciaku mũthamaki mwega Ngai ningĩ nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwega Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki mwega Ngai ona marĩa ũratwĩkĩra rĩu Jehova na marĩa ũharĩrĩirie gũtwĩkĩra mũthamaki na othe tũragũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ nĩwe mwene hinya wothe Ngai na tiga nĩwe Jehova tũtingĩhota mũthamaki mwega Ngai ningĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova kwĩna arwaru mũthamaki kwĩna mokire matarĩ hinya mũthamaki mwega Ngai othe twamaneane moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai mahonie mũthamaki mekĩre hinya mũthamaki arĩa maraigua ta mararemererwo mũthamaki rĩ twarana nao mũthamaki tũtongorie mũthamaki nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo twakũhoya na macio manini mũthamaki twĩrĩgĩrĩire atĩrĩrĩ Ngai ona marĩa tũtanakwĩra rĩ nĩ ũmoĩ mũthamaki na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhingĩria Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen ithe witũ ũrĩ igũrũ arakunĩria mũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ũtũraithie tuohagĩra na matwehagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you, praise and worship, for a wonderful session. Kahinda gaka tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya arũmĩrĩirwo nĩ Tumaini District. Karibuni.
Tumahurira ruhi wega. Tumaini District. Tumaini, please come. Todo ni kuyanagwa, nimandani wano bibenya kui, naraga tinge dunia de kuyaga, kuyaga kai ni kuyaga, diria de to kai hidaito, diria to nata to ke yegudira, naraga kuyaga dunia de kuyaga. Nyari tuayaga, liria de tuana hidaito, liria
Niria tuonota turekeire guthira Nyari tuoyaga kanyari tuoyaga Nikuria mwika mĩrongo inyanya Nĩhũthio tiga ikũngenerera Ndũkĩra Ndũtaninya ndũkĩte ũtheri wakwa Nyarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe tuona ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nyarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe tuona ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Nawaga Tiga tunĩinya mĩano kwĩkoro Cũthĩrĩria Mwathani mũthũria mĩanyu Tondũ tũrĩira tĩnĩenyenaga Nĩtwoyaga Ngai nĩarĩ twoyaga Rĩrĩa rĩothe tuona ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe tuona ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Nyatitũ hana mũthenya thĩna Ndũkanamenya rĩrĩa andũ a gũkũ thĩ Ĩtĩkia Ngai ũcio ũmwe nĩ ũhonokio Ena hinya wa kũrũgamia mĩciĩ Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe guoka ihinda itũ Rĩrĩa kuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe guoka ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Tũtigũkua no nĩtũgũtũra muoyo Tũganage mawĩko ma Mwathani Tondũ aigĩte ndegũ Nĩtwoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe guoka ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Nĩtwoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe guoka ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe guoka ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Rĩrĩa rĩothe guoka ihinda itũ Rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira Nĩarĩ tuoyaga Ngai nĩarĩ tuoyaga Tumaini kahinda gaka tũkũigua Elder Elizabeth nĩekũhoera ciana karibu Mwathani agocwo ciana Ngai tũhoe hamwe na arĩa menjametwo tũhoe hamwe no tũteithio na short chorus as they come. Ciana nĩ kĩheo na ciana nĩ kĩheo na ciana nĩ kĩheo na ciana nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Mwathani Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ
nĩ Mwathani, Tũhetwo nĩ Mwathani, ndwetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, na ciana nĩ kĩheo, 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 tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, aciari nĩ kĩheo, watoto tukimbie, aciari nĩ kĩheo, aciari nĩ kĩheo, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Watoto, Bwana asifiwe. Muko salama? Mnafurahia kurudi shule? Nani amefurahia? Si Mungu amewalinda? Hata mvua haikuwashika, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru Mungu mnarudi shule, na tunaomba Mungu awabariki mkirudi, msome kwa bidii ili mkue watu wa baraka kwa nchi yetu, si ndio? Yes. So nataka tuombe. Wenye wameketi tafadhali simama. Let's stand. Simama. Alafu huwa tunafanya nini Saila? Tunaomba. What do we do? We close our eyes, and we do what our hands, and we pray. Na nitaanza kuomba nikiona kila mtu amefunga macho. Kila mtu afunge macho. Ntuhige maitho tuhoe. Kanitha ireke tuhoe. Baba mwega na mũtugi na mũigua tha, nĩtwoka mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwega, twĩna ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyanĩirie. Tũgũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ciana Ngai wa matu-inĩ. Nĩtũramenya ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we Ngai. Twarora ciana citũ Mwathani, nĩtuonaga magegania maku Ngai. Tũkenda kũrathimithia Mwathani mokire nyũmba yaku Ngai. Tukahoya atĩ mũthamaki nĩ ũkũmarathima ona ũnini-inĩ wao Ngai, mangĩkũmenya, mangĩkwenda, mangĩtũrania nawe mũthamaki ũrĩ tha, atĩ nĩ ũkũmarathima mũthamaki mwega. Ona rĩrĩa mena ũnyinyi wao Ngai, atĩ no ngoro ciao no cikũigua cigucĩrĩirio na kũrĩ Ngai mwega. Tukahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩu gĩtonganagĩra na kĩeha, kĩngĩkorwo igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, ona iria ingĩ Mwathani itanahota gũka Ngai, tukamahoera hamwe mũthamaki. Ũngĩmarathima, ũngĩmatongoria, nĩtũgũcokeria ngatho atĩ nĩ maraikarire makĩria mweri ũmwe mũciĩ Ngai, ũratuĩka wa kũmagitĩra na kũmarathima na magĩthaka na ciana iria ingĩ, na atĩ Mwathani mehaha makĩenda kũhingũra cukuru. Mũthamaki tukahoya atĩ tamu ĩno makĩenja second term mũthamaki nĩ ũgũtwarana nao. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũmahe meciria mega Mwathani, meciria makũhota kũnyita ũrĩa magũthomithio Ngai. Tukauga aitũ magũkorwo mbere na ti thutha mũthamaki ũrĩ tha. Aitũ nĩ agũtherema Mwathani, aitũ Mwathani destiny yao Mwathani nĩ ĩkakinyanĩra nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku. Kĩmarathime Ngai. Tukahoya na ũrathime aciari ao Ngai mwega, makĩmatungata Ngai, makĩmethera school fees na kĩndũ gĩa kũrĩa Ngai. Twahoya Mwathani aciari ao matikanage nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Amwe nĩ anini na matirathiĩ cukuru Jehova, makĩrerwo mĩciĩ-inĩ mũthamaki. Tũrahoya araika makamamenyagĩrĩra Ngai, arĩa maramarora aciari ao mekũnene Ngai, magakorwo mena wendo wa kũmarera na thayũ mwega na wega waku Ngai. Mũthamaki mwega tũgũcokeria ngatho, ona nĩ angĩ kwĩ ciana ingĩ Mwathani cirĩ nda-inĩ cia nyina cia manyina mao Ngai. Tukahoya nao Mwathani mekũmarathime, makĩbomwo Jehova ũkoragwo wĩ nao, ona marathime Mwathani. Andũ maragweterera ũndũ wa ciana maririkane na njĩra ya magegania Jehova mwega. We ũrathimanaga Ngai, nĩ ũkũmonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera ciana irwarĩte ciĩ mathibitarĩ, imwe ciĩ mĩciĩ. Twahoya Mwathani ũhonio waku ũrĩumanaga matu-inĩ Ngai, ũngĩkorwo wĩ hamwe nao, ũmahonie nĩ ũndũ wa hinya waku mũthamaki mwega. Twakĩmahoera maũndũ mega Mwathani, ona rũciinĩ rũrũ rwega magĩthiĩ kĩrathi gũthomithio Ngai. Twahoya ngoro ciao Mwathani na meciria mao makorwo manyitĩtwo mĩgwete nĩ Roho Mũtheru, atĩ na magĩthomithio Mwathani makwĩnyitĩra ũndũ. Nĩ tondũ Mwathani gũthomithio kũrĩa marathomithio thaa ici marĩ anini nĩkuo gũkũmatongoria na magĩtuĩka andũ the youth, ona marĩ andũ agima. Gĩtwarane hao nao Mwathani na ũrathime ona
arimũ arĩa mamatungataga meke wega no marathime. Na tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Sasa twende Sunday school na tusikize mwalimu, si ndio? Mbarikiwe. Thank you. Thank you, Elder Elizabeth. Tupigie watoto makofi wakienda Sunday school. Kahinda gaka nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mohoro na Elder Toro Registrar. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũkena ndĩ haha ngona mũgemete mũno. Ngai nĩ mwega, Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na matũkumagia Ngai ũihirwo nĩ hinya na ũhoti, na nĩtũgũkena rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yake. Njĩtagwo Richard. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa. Ngwenda kũgĩa na nafasi ĩno nĩgetha ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa mahoya maitũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ngai nĩ agũtũrathima, nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩtana rĩĩtwa rĩake. Nĩ ngwenda kũria kana tũrĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ, angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, na kana hihi rwagĩkoretwo thiĩte na rĩu nĩ ũcokereirie, no twenda gũkuona na tũkĩgoce Ngai nĩ tondũ waku gũka. Please tũkũhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmenye atĩ wĩ kuo na tũkĩkwamũkĩre. Wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũgeni witũ? Twĩna mũgeni. Ngai arakũrathima na gwĩke wega. Nĩ tũgũkena na nĩ tũkũhoya atĩ twarĩkia gĩthomo please wĩtĩkĩre tũgĩe na ndagĩka 2 cia kũmenyana wega, na nĩgetha tũgĩcoke tũkĩgĩe na gĩkombe gĩa cai tũkĩnyitanagĩra ũhoro ũcio wa mahoya. Nĩ wega, Ngai arakũrathima na gwĩke wega. Nĩ tũkwamũkĩrĩte na njĩra ya mwanya. Mwathani arakũrathima. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoria, reke nyambe njuge atĩ nĩ tũrĩ na apology ya mũtungatĩri witũ Reverend Ruben hamwe na Elder Muigai, nĩ tondũ matirĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na matiuma na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, nĩ tondũ nĩ mathiĩte kũrĩa gwĩtagwo Mũrera kuma na subdivision of the parish. Kwoguo nĩkuo marĩ, no mwamũkĩre ngeithi ciake cia wendo mũingĩ ma. Nĩ aheanĩte thĩnjo ĩyo akiuga ndagũkorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ igongona-inĩ rĩu. Ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ district ya Juda, nĩo magũtongoragia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na Tumaini district nĩo maratongoria gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ, na no ngwenda mũkĩmamũkĩre ũguo na hĩ njega nĩ tondũ wa wĩra ũcio makĩrutĩte. Please mahũrĩre rũĩ rwega. Thank you. Mũthenya wa Kiumia gĩgũka mweri 19 mweri wa 5 Sunday nĩ gũka, tugakorwo kũrĩa gwĩta mĩciĩ-inĩ itũ, district kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa tengetwo nĩ kanitha wa gĩthomo kĩa district kũrĩa district-inĩ, na program ĩno gũthoma nĩ kũrĩa andũ magagĩcemania district ya Gĩthũngũri East, Kiambu Road na Gĩtothua South magacemania gũkũ kanitha-inĩ, nĩkuo magakorwo na mahoya mao ma mũthenya wa Kiumia. District ya Juda magakorwo kwa Elder Helena. District ya Spring Valley magakorwo kwa Carol Wanyua. District ya Macedonia magakorwo kwa Mr. and Mrs. Simon, Mr. and Mrs. Simon, kana baba na mama Vivian. Na Flyover magakorwo kwa Mr. and Mrs. Wainaina, kana Deacon mama Ashiko. Gĩtothua North magakorwo kwa Mr. and Mrs. Juma. Canaan District magakorwo kwa Mrs. Deuli. Tumaini District magakorwo kwa Lucy Waithera, kana mama Wanja. Galili District magakorwo kwa Mr. and Mrs. Juguna. Gĩtothua South nĩgũgwetete magakorwo kanitha-inĩ. Bethlehem magakorwo kwa Doreen Kagendo,
na Githunguri West magakorwo kwa baba na mama Matthew. Gũkũ ithe tũgacoka tũcokererie mweri 26 na hĩndĩ ĩyo elders nĩo magakorwo magĩtongoria gĩthomo na ngwĩhoka atĩ nĩ mũkagĩa na ihinda rĩega mwĩ kũrĩa district-inĩ na maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra. Kuma gĩkundi-inĩ kĩa evangelism nĩ matũmenyithia atĩ mũthenya wa Wednesday mweri 15 thaa 11:30 nĩ magacera Mr. and Mrs. Huja kwa mũciĩ, na no gũkorwo hihi ũkĩrĩ hau na ũkĩrĩ wa evangelism. Mũthenya wa gwĩcerera Mr. Huja nĩ Wednesday mweri 15 thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ, na no mũkwenda andũ angĩ makĩgwatanĩre, koguo please mũgĩũke. District ya Gĩtothua North, Gĩtothua South, Gĩthũngũri East nĩ megũcemanĩtie thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na nĩ wega ũngĩkĩnyitanĩra na ũrĩa magĩcirire. Nao Kiambu Road nĩ megũcemanĩtie thutha wa gĩthomo, no nĩ megũcemania rĩngĩ twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩthũngũ. Arĩa mũkĩrĩ members a Kiambu Road mũkĩririkania atĩ nĩ mũgũcemania na elder wanyu twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Family ya Ann Waweru kuma Juda District nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao, nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na nĩ maratũhoya atĩ nĩ tũgũkũhoya atĩ kanitha twarĩkia gĩthomo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ kũu kwa mũciĩ nĩgetha tũthiĩ tũgwatanĩre na family ĩyo thĩinĩ wa mahoya, ona ningĩ kũrũgama na family ĩyo. Ihinda rĩrĩ matigĩtwo nĩ mamu wao, nĩ kũhoya kanitha atĩ mwĩtĩkĩre tũke kũrĩa Juda District nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda ga kũhoya hamwe na family ĩyo, Ngai amahe hinya, ona ningĩ tũkĩmanyitĩrĩre na ũteithio wothe ũrĩa wothe tũngĩkĩhota kũmahe. Tũgũkorwo kuo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, ona mũtungatĩri nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ. Please mwĩtĩkĩre tũke mũciĩ kũu kwa Ann Waweru, na maikaraga barabara ĩtagwo Imani Road hau thutha wa Rolex. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na meeting na mũcemanio wa CBM kana kĩrĩa twĩtaga Congregation Board of Management na gũkũ kanitha-inĩ, na wa mbere nĩ atĩ andũ aingĩ matinoka mũcemanio ũcio, na nĩ tũkwenda mũcemanio twĩtĩkĩra tu gũkaga mũcemanio tondũ kũu nĩkuo tũgĩciraga maũndũ marĩa megiĩ kanitha ũyũ na tũgakĩrĩkanĩra ũrĩa tũgũtwarana wega. Please nĩ tũkũririkania andũ atĩ mũcemanio wetwo mũgetĩkĩra gũka nĩgetha tũhote gũthondeka maũndũ megiĩ kanitha ũyũ. Na twarĩkia mũcemanio-inĩ ũcio harĩ maũndũ merĩ marokire ho. Wa mbere nĩ atĩ gũkũ nĩ kũrarĩ na auditors kana arori a mathabu, na makĩrora mathabu maratwĩra atĩ indo iria cirĩ citũ kana iria twĩtaga assets tũtirĩ na register njega ya kuonania indo icio, na nĩ tũkũbatara kũiga register ya indo icio nĩgetha tũmenyage kĩrĩa tũkoragwo nakĩo na kĩrĩa gĩthũkĩte na kĩrĩa tũkĩeheretie, tũgakorwo na register ĩyo. Na nĩ tũkũria group ciothe cia kanitha hamwe nginya na thukuru hamwe na development group ciothe, make sure atĩ nĩ ciagĩa na rekodi ya indo iria ciothe makĩrĩ nacio nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega na tũgĩkorwo na register ĩyo. Tũtikwenda hĩndĩ ĩngĩ auditor angĩgoka agakora atĩ tũtiekire ũndũ ona thutha wa gũgĩtũhe information ĩyo. Koguo group ciothe mwena mweri ũmwe nĩgetha register ĩyo ĩharĩrio na ĩkĩikare wega. Ningĩ nĩ tũragwetire atĩ ũhoro wa compassion, kũrĩ na mabata maingĩ marĩ gũkũ gatagatĩ ka andũ, na nĩ tũkoragwo na compassionate basket, na tũgũthaitha atĩ tũkaga twĩharĩirie nĩ ũndũ wa compassion nĩgetha mabata marĩa mangĩhota kũmitĩka na kĩũndũ kĩu namo makĩhote gũkĩroreka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ aingĩ moka kanitha-inĩ nĩ maraikara itĩ iria cia thutha mũno, ona
mundu ungi angicererwo ni guka kanitha agathina kuikira guku kanitha mbere na no hihoya tukuhoya ati na tigwathana ni guthaitha tugumuria ati twoka kanitha twitikire occupy iti cia mbere nigetha mundu uria ungi uguka thutha-ini akihote kugia na huthu wa kuona giti na akihote kanitha uikare ukibangikite wega. Kaundu kau kangi ni ati ni tukoragwo na offering basket haria thutha na iyo ni ya mundu uria ungikorwo ni kuma kanitha mbere ungikigia tuike ni ukuma mbere kana hihi uikore muhothi ni uhothirwo ni haikoragwo na basket haria kana ithanduku na ithanduku riu ni gakuhuthirwo in case ni ucereirwo kana ni ugukiuma mbere. Kuma district ya Gitothua North turamenyithia ati former deacon wa Gitothua North district wetagwo Miri nao ni matigitwo ni brother yao uria urahurukire kuhitukira mutino na no kuhoya tukuthaitha kanitha ati twitikire kuririkana family na mahoya ona ningi ukimahe support ni ihinda iritu kuri mundu atigitwo ni mundu endete na ni wega tukirugame na family iyo. Riu naguo kwenda kugweta uria twaperformire in our offering and tithes last Sunday. District ya Juda guthoma toto ya all offerings, tithes, offerings, thanksgiving ciothe itukanirwo ciari 65,550, Bethlehem 2,920, Galili 34,733, Ithuguri East 17,230, Ithuguri West 13,650, Spring Valley Stoke Jerusalem 64,010 shillings, Itothua North 20,560, Itothua South 24,566, Tumaini 25,000, Kiabu Road 11,340, Macedonia 53,870, Flyover 35,170, Canaan 57,801, Ageni visitors 100 shillings, iria ciari unmarked yari 2,155, youth service 8,315, church school 5,325, brigade 580, na mbeca twari nacio cia compassion ni undu wa andu aria marahutitio ni uhoro wa muiyuro wa mai ciothe ciokire 90,180. Ni ndina kadi itumitwo ni family ya Mr. and Mrs. Mathenji akuma district ya Flyover. Ni kadi ya kucokia ngatho makaiga, we family of Mr. and Mrs. Mathenji from Flyover district wish to thank you for your kind expression of sympathy in our recent time of loss. God bless you all. Macokia ngatho ni tondu wa kurugama nao hindi iria maratigitwo ni muciari. Ngai aromurathima na mweke wega. Finally, dina marua makuma kuri presbytery matumitwo kuri all congregations in Ruiru Presbytery megie the edict for the induction of a minister, Reverend Mercy W. Gaturo. Ditikiria ande mathome uguo mandikitwo na Githungu makaiga, the whereas the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the committee of the appointment of ministers that Reverend Mercy W. Gaturo, a minister of the gospel, has been posted to that parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said presbytery has adjudged the said Reverend Mercy W. Gaturo to be qualified for the oversight of the parish, and has resolved to induct her into the church on Sunday, 26 May 2024, unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Mercy W. Gaturo,
they should convey the objection to the presbytery, which is to meet at PCA Emmanuel Thome Church on Sunday, 26th May 2024 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. This is by order of the Presbytery of Ruiru, marua magasainwo ni Reverend Joseph G. Dungo, the presbytery clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere tondũ igongona nĩ rĩa mweri 26. Mau nĩmo maũndũ marĩa nyuma namo. Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega ona tũgĩthiĩ na mbere na kũmũhoya. Kahinda gaka nako ngwĩta our chairman na kaũndũ kwenda kũgweta. Karibu our chairman. Kanitha mwathani arogocwo. Kanitha mwathani arogocwo. Yes, nĩ wega kũgoca mwathani mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na agagĩkorwo arĩ mwĩhoko mũnene mũno na hinya wakwa mahinda-inĩ marĩ mothe. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa meciria marĩa manakorwo kuo tondũ ta mĩaka 5 ĩthirĩte rĩu. Atongoria aitũ nĩ magĩire na rĩciria rĩa gwaka kanitha mũrĩmo ũrĩa wa barabara ĩrĩa ya rami, nĩ tondũ wa members aitũ arĩa makoragwo mwena ũcio na kũmenya atĩ aingĩ nĩ mastrainaga mũno magĩũka mwena ũyũ, especially arĩa matindĩkangĩte mĩaka. Na nĩ ũndũ wa hihi tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩ ona ageni arĩa magĩtũjoinĩte ihinda rĩtarĩ kũnene mũno, no wega kũheana karũgano kanini gakoniĩ kũu Gĩtothua, nĩ tondũ kũrĩa Gĩtothua nĩ rĩrĩa meciria mau mokire nĩ tuonire no nĩ wega gũkĩgũra kĩea nĩgetha twake kanitha. Na mĩaka 4 mĩthiru tũkĩambĩrĩria process ĩyo ya kũgũra kĩea, na kĩea kĩrĩa tuonire gĩtiarĩ na title deed no nĩ kĩarĩ na certificate, no tũkĩona thutha wa ũtuĩria ũrĩa wekirwo nĩ kanitha kĩea kĩu kĩarĩ genuine, na tũkĩona kĩea kĩu no gĩtũteithie mũno, gĩkorwo kĩa ũteithio mũnene mũno nĩ ũndũ wa kũhanda kanitha kuo. Na nĩ twakĩrĩhire mbeca cia mbere na ciarĩ kĩndũ mirioni 2 na kĩndũ, na rĩu tũkĩambĩrĩria process ĩyo tondũ nĩ twĩrire mũtwenderia nĩ tũkwenda ambia process title nĩgetha ahote gũtwenderia wega, na tũkĩiguithanĩria ũguo na ũhoro ũcio tũkĩwambĩrĩria. Thutha ũcio nĩ twacokire kanitha ĩkĩona kĩea kĩngĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa presbytery, makiuga no mende gũkĩneana nĩ ũndũ wa mawĩra mangĩ ma presbytery marĩa mabataraga mbeca na matiarĩ nacio hĩndĩ ĩyo. Na tondũ kĩrĩ haha Gĩtothua haha hakuhĩ barabara ĩno ya bypass, rĩrĩa atongoria marorire ũhoro ũcio makĩonanga kĩea kĩu nĩkĩo kĩ handũ hegega mũno gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩ kanitha-inĩ wa ACK. Na rĩu kwoguo na tondũ mbeca icio nĩ ciendekanaga na ihenya, nĩ gwakĩoirwo loan kũrĩa gwa SACCO nĩgetha tũgũre kĩea kĩu, na ũhoro ũcio kĩea kĩu gĩkĩrĩhwo mbeca ciothe tondũ gĩakĩrĩ kĩega. Na nĩ mũkũririkana wega nĩ twekire harambĩ gũkũ gwitũ kanitha nĩgetha tũhote kũhanda kanitha ũcio, na nĩ twahotire gũcokereria mirioni 1.1 nĩgetha tũhande kanitha kũu. Na thutha ũcio nĩ twambĩrĩirie process ndoiga twacokereirie ndiye ndakĩhĩtia mirioni 4.1 mirioni 4.1,
nicio twacokereirie thiini wa kanitha uyu na nĩ twambĩrĩirie process nĩ tondũ ti therũ twarĩ committed gwaka kanitha na tũgĩthiĩ gwa county government tũgĩka kĩndũ gĩtagwo change of user. Rĩu tondũ kĩaya kĩu ti gĩa gũikara, rĩu nĩ kanitha tũrenda gwaka na tũkĩrĩha 41,000. Nĩ twagĩire na plana ũrĩa watũtwarithagĩria process iyo na mbere, nake nĩ arĩhirwo 60,000. Nĩ kũrĩ rates cirĩhagwo cia kĩaya, nĩ twarĩhire 15,000. Nĩ tuonire nĩ wega rĩu tũcorithie mũcoro ũrĩa ũgaka kanitha ũcio, na mũmemba ũmwe wa kanitha ũyũ akiuga nĩ ekwĩrutĩra gũcora kanitha ũcio, no nĩ tũkũheana facilitation fee ya 50,000. Koguo ndatũrĩhirie no facilitation atũrire no nginya tũrĩhe. Nĩ twatwarire mĩcoro ĩyo kũrĩ county government, nayo ĩgĩtũrĩhia 315,000. Na rekei ndĩmwĩre atĩ gũtwarithia process gwa county government gũtikoragwo kwĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũkuĩte o ihinda wee, na tũtingĩahotire kwambĩrĩria kanitha process ĩtarĩkĩte, ona gũtuĩka rĩu drawings ciĩ thĩinĩ wa final stage. Rĩu tũreciria no kuma ikuma nĩgetha rĩu tũkĩhande kanitha kũrĩa mwena ũrĩa. Na kũrĩ mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mwendia wa kĩaya kĩrĩa ngũmwĩrĩte kĩa mbere kĩrĩa twendaga kũhanda kanitha kĩrĩa kĩ harĩa ACK nĩ okire, na rĩrĩa okire akiuga nĩ ekwenda gũcemania na athuri a kanitha, na akĩheo kamweke kau, na agĩũka na anake ake erĩ, na rĩrĩa maikarire thĩ makiuga mĩaka ĩno nĩ mĩingĩ mũno mũndũ ũragĩria mbia mũhuko. Rĩu maũndũ nĩ merĩ, mbeca iria mũndĩhĩte ndĩmũcokerie, ndĩhe nyendie kĩaya gĩakwa kũrĩ mũndũ ũrĩa ngwenderia, inyuĩ ndĩmũcokerie mbia cianyu, kana ngo ti ũguo mũrehe mbeca iria itigarĩte process yambĩrĩrie, tondũ ndikũhota gweterera rĩngĩ. Na rĩrĩa kĩama gĩikarire thĩ gĩkĩrora ũhoro ũcio gĩkĩona kĩaya kĩu tũngiuga nĩ gũkĩneana gũgĩcokia, nĩ tũgũkorwo tũtete kĩndũ kĩnene mũno, tondũ twendagĩrio 5.2 million. Na rĩu ngwĩciria nĩ mũiguĩte ciaya kũrĩa gwa gĩtambaya ũrĩa ciĩyũkĩrĩirie ciĩna mbeca ci igũrũ mũno. Tũgĩkĩona ti wega gwĩte kĩaya kĩu, tondũ no gĩkorwo kĩũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na rĩu rĩrĩa twagĩikarire thĩ tũtiarĩ na mbia, tũkĩrana mbia cia mwaka wa gĩtothua nĩcio tũkwamba kũneana nĩgetha twambe tũthare kĩaya gĩkĩ, tondũ gĩgũkorwo gĩkĩa kanitha ũyũ. Na rĩu nĩ twarutire wĩra ũcio na kĩaya kĩu gĩkĩrĩhwo, na nĩ tũrĩhĩte mbia ciothe. Na rĩu twetereire taitũ, tondũ nginya process yothe ya taitũ nĩ twambĩrĩirie, na rĩu no taitũ twetereire nĩgetha tũheo. Nĩ tũgũkĩigua tũnyihĩte mũno, tondũ nĩ tũkire tũkĩmwĩtia mbia, tũtiokire kũmũhoya rũtha ona ngorwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wokire na ihenya mũno, tondũ nĩ twagĩrĩirwo kũmũhoya rũtha, no twecirie mau tarĩ omwe meciria marĩa marĩ mega mũno, tondũ ti wega gũgĩte indo iria ũrakĩmatha. Rĩu tũkĩona no wega gũgĩka ũguo, na no nĩ tũkũhoya mũhera mũno kũrĩ inyuĩ members, nĩ tondũ ũguo twekire. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa leadership ya kanitha ũyũ ningĩ ĩraikarire thĩ, ĩrona to wega gũkĩũraga kĩoneki kĩrĩa kĩoimĩte na leaders a kanitha ũyũ, nĩ tondũ ti therũ ona rĩu members aitũ no maracafa, tondũ nĩ mũkũririkana ona andũ amwe arĩa matindĩkangĩte mĩaka matiĩrĩgĩte gũka gũkũ. Ũmwe wao arĩ wa Nduota ũrĩa wendete kanitha mũno, ndokaga
na ndangĩhota na ti kwenda gwake. Rĩu tũgakĩigua atĩ tũtikwenda kũraga kĩoneki kĩu, no tũkwenda gwaka kanitha mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara. Na rĩu tũrona tarĩ wega twethe mbeca ingĩ cia gũcokereria, tũngĩcokereria nĩgetha tũthi twambĩrĩrie kanitha. Na rĩrĩa kĩama gĩgĩikarĩte thĩ gĩkiuga mweri 21 mweri wa 7 nĩ tũkwenda tũgacokereria mbeca cia gũthi kwambĩrĩria kanitha kũu nĩgetha members aitũ matige gũcafa. Rĩu nĩ njũĩ atĩ nĩ mũgũtũrekera nĩ ũguo tũrekire, na nĩ mũgwĩtĩkĩra tũcokererie mbia ingĩ tondũ no wĩra wa Ngai tũraruta. Na tondũ kwĩna details mũkũreherwo nĩ elders ona hamwe na atongoria a ikundi na deacons, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ twarĩtie thĩinĩ wa forums citiganĩte. Rĩu nĩgetha tũrute wĩra ũcio, na ndĩmwĩre atĩ indo cianyu nĩ njige wega na nĩ menyerere wega, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Thank you, Registrar, hamwe na chairman wa kanitha, even for the information. Rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma merĩ. Wakati ni wa sadaka, na nitaita Elder Joyce. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩharĩrĩria kũrehe indo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria arĩa othe mena tithe kana nĩ ũndũ ũngĩ type ĩngĩ o yothe ya gũcokeria Ngai ngatho, first fruit, tumĩre haha mbere acio angĩ tũkĩharagĩrĩria iheo citũ na nĩgetha tũkĩrehere Mwathani. Tithers. Rungu rwa gĩtĩ gĩaku kĩna bahasha, no kuoya hau wĩkĩre kĩrĩa ũkĩte nakĩo, na tũgĩcokio tũkĩrũgame na igũrũ. Tithers nao moke haha mbere nĩgetha tũgĩe na kũhoya. Tũrũgame okorwo nĩ wĩharĩirie. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũgũkũnyihĩra mũno Mwathani Ngai na tũgagũtĩa mĩaraho mĩega. Tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru na wĩ mũnene, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ thengio Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ wonete arĩ wega ithuĩ gũtũtua matigari, ona rĩu ningĩ ũgatũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na gatagatĩ-inĩ ka moritũ na maũndũ marĩa mothe tũragerera ta bũrũri, ithuĩ no ũtuoneire kĩndũ Jehova Ngai tũngĩrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku. Tũkwenda kwaria kĩrathimo kũrĩ o ũmwe witũ wĩna kĩndũ na bahasha guoko-inĩ gwake, ona ũrĩa ũtarĩ Mwathani, tondũ wĩ Ngai mũheani. Nĩ tũramenya ona ũcio ũtarĩ no ũkũmũkinyĩrĩria wega na ũtugi waku Ngai, no mũrathime hĩndĩ ĩngĩ agoka na kĩndũ. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire, ona nĩ tondũ waya Mwathani Ngai moete ikinya rĩa kũhingia kiugo gĩaku kĩrĩa wathanĩte atĩ tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria tũhete Mwathani. Nao Ngai twamahoera kĩrathimo kĩrĩa kĩrũmanagĩrĩra na ũrĩa ugĩte mũthamaki kĩa mũndũ ũcio wathĩkaga gwĩka ũguo. Baba, twamahoera irathimo kĩrĩa gĩothe gĩtigarĩte Mwathani matigia, twakĩarĩria gũtherema, twakĩmahoera Ngai ithe witũ na kweheranĩrio na maũru mothe, nĩ tondũ nĩguo wathanĩte. Na rĩu Jehova Ngai magĩciruta, twahoya Ngai ũtũrathimanĩrie hamwe ithuothe. Wĩ mwega, wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩĩtwa rĩaku rĩtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo
twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ni tukurehe offerings cito na tukwambia na Juda District, Githothua South, na tugerie gukanga na ihenya ni undu tu save mahinda. Githothua South deacons muikare mwe ready. Gariri District, Bethlehem District, Flyover Bethlehem, Bethlehem District, Flyover. Canaan District, Canaan followed by Macedonia, Canaan District, Macedonia, and Githothua North. Macedonia, Githothua North. Githukuri East and Githukuri West. Githukuri East and West. Spring Valley stroke Jerusalem. Kiambu Road, Kiambu Road na Spring Valley stroke Jerusalem. Tumaini, Tumaini District. Eha Anadokas. Ngoro yakwa iyurite inya igoro rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte inya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku nĩũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Mwathani Ngai witũ amũrathime amuonekanĩre wiki-inĩ ĩno yothe angĩrokorwo kĩrathimo kĩanyu na akorwo igũrũ rĩanyu. Mbarikiwe sana. Thank you Elder Joyce nĩ gũtũtwara wega. Tũkũigua mathomo maitũ merĩ tũgĩthomerwo nĩ Esther Ndegwa wa Gatharũi na Esther Toro kuma ibuku rĩa Joshua na Acts.
Joshua 24:11-24. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jordan mũgĩkinya Jeriko, nao andũ a Jeriko makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Amori na Aperesi na Akaanani na Ahiti na Agirigashi na Ahivi na Abebusi, na niĩ ngĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu, ngĩkĩrekia magi mebora mbere yanyu, magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Amori, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire, mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteakĩire, na nĩkuo mũtũire. Ona ningĩ-rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu mwĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte nama oma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, ona Misiri. Mũtigane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. Na rĩu angĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa matũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Nao andũ acio magĩcokia makiuga atĩrĩ, tũroaga gũkanatigana na Jehova atĩ nĩguo tũtungatĩre ngai ingĩ, nĩgũkorwo Jehova Ngai witũ nĩwe watũrutire bũrũri wa Misiri ithuĩ ene, ona maithe maitũ tume nyũmba ya ũkombo, na akĩringa ciama icio nene tũgĩcionagĩra na maitho maitũ, na agĩtũmenyerera njĩra-inĩ ĩrĩa yothe twagerire, ona agĩtũmenyerera twĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa twatuĩkanĩirie kwao. Na ningĩ Jehova akĩingata andũ acio othe mehere mbere itũ, nao nĩ Amori arĩa matũire bũrũri ũyũ. Tondũ ũcio ona inyuĩ tũrĩtungatagĩra Jehova, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ. Nake Joshua agĩkĩĩra andũ acio atĩrĩ, inyuĩ mũtingĩhota gũtungatĩra Jehova, nĩ ũndũ nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru, na nĩ Ngai wĩ ũiru, na ndagetĩkĩra kũmuohera mahĩtia manyu, ona kana mehia manyu. Mũgĩgĩtigana na Jehova mũtungatĩre ngai cia kũngĩ-rĩ, nĩ akagarũrũka amwĩke ũũru na amũnine biũ, ona harĩa mwanamwĩka maũndũ mega. Nao andũ acio magĩkĩĩra Joshua atĩrĩ, aca, no tũrĩtungatagĩra Jehova. Ningĩ Joshua agĩkĩĩra andũ acio atĩrĩ, inyuĩ ene nĩ inyuĩ aira a ũhoro ũcio woiga, atĩ mwathuura Jehova mũmũtungatagĩre arĩ we. Nao magĩkiuga atĩrĩ, ĩĩ, nĩ ithuĩ aira a ũhoro ũcio. Nake agĩkĩmeera atĩrĩ, tondũ ũcio no kĩeheriei ngai cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu, mwendithie ngoro cianyu harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli.
Nao andũ acio magĩkĩra Joshua atĩrĩ, Jehova Ngai witũ nowe tũrĩtungatagĩra, na no uge wake tũrĩiguaga. Joshua agĩkĩranĩra na andũ acio mũthenya oro ũcio, akĩmahe irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo marĩ o kũu Shekemu. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Esther Njeri wa Ndegwa, na Jesũ nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Atũmwo 5. Atũmwo 5 kuma kamũhari tuka 24 kinya 32. Arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1239. Na nĩ tũkwambia gũthoma. Nake mũnene wa hekarũ ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio makĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio wao. Meciria ũrĩa ũrĩgĩcoka gũikara hihi. Hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio maraikĩtie korokoro-inĩ marũgamĩte hekarũ-inĩ makĩruta andũ ũhoro. Hĩndĩ ĩyo mũnene wa hekarũ me hamwe na anene a makanga magĩthiĩ makĩmarehe ona wega hatarĩ buruga, nĩgũkorwo nĩmetigagĩra andũ matikae kũhũrwo nĩo na mahiga. Na marĩkia kũmarehe makĩmarũgamia harĩ kĩama. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, githĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu? Na rĩu-rĩ, nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu, mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio ĩtũcokerere arĩ ithuĩ. Nowe Petero mena atũmwo arĩa angĩ makĩmũcokeria makiuga atĩrĩ, nĩ twagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Ngai wa maithe maitũ nĩ arĩũkirie Jesũ o ũcio inyuĩ muoragithirie na kũmũcurithia mũtĩ igũrũ. Ũcio nĩwe Ngai atũigĩrĩire aikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo atuĩke mũnene wa mũhonokia, nĩgetha atũme Aisiraeli merire na moherwo mehia mao. 32 ya mũico. Na ithuĩ-rĩ, nĩ ithuĩ arĩa a mohoro macio, nake Roho Mũtheru no mũira, owe Ngai ahete arĩa mamũiguaga. Gĩtagwo Esther. Ngai amũrathime. Esther Ndegwa na Toro nĩ gũtũthomera wega. Tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo goca Jehova Ngai wa igũrũ.
Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegose na ũkawahingia, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, ndakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ ũkauna, na mũtheri wayo ũgatuĩka nduma, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, wĩnyihia mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, na nĩũkaheo thũmbĩ wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũhonokio, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũigua maathani na mĩaka mahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria ciira Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ wega waku na wendo waku mũingĩ iria tũkinyĩtie mahinda maya. Thengio nĩ gũtũhe kanya ga gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nawe. Twĩgũcokeria ngatho nĩ marĩa tũwĩkĩire na harĩa tũkinyĩtie. Ona nyingĩ tũkĩenda warie na maroho maitũ tũkũigue, no tũgũgũtĩĩa Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkũigua, ĩtĩkĩra kwaria na maroho maitũ. Tuiguithie ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya ũyũ, no tuĩ kĩhunjio kĩrathimo kũrĩ mĩtũrĩre itũ. We nĩwe tũkwenda kũigua, gĩũke nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya nyingĩ twagweterera. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ngai nĩ mwega ahĩndĩ ciothe, na makĩria mahinda maya nĩ tondũ nĩ atũtigĩtie na agatũhe kanya ga gũkorwo tũrĩ muoyo, agatũtua matigari ma kũgathĩrĩria wega wake na ũtugi wake. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgathĩra Ngai. Njĩtagwo Caragũ, nĩ honokete Jesũ nĩkĩte ngoro yakwa wega, nĩ andutĩte ũhoro wa gũthiĩ nake eta mũrĩithi, na niĩ ngamuma thutha ta kagondu, na makĩria ya mothe kũmũtungatĩra. Na wona twarĩkia ũguo twarĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga nĩ kũrĩ na igai rĩrĩa igĩire o mũndũ, na ũndũ ũcio wakonia ngoro yakwa mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa Mwathani nĩ kanya ga kwaria kiugo kĩa Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ tũkwarĩrio nĩ Mwathani kũringana na ũrĩa ekwenda na ithuĩ. Bwana asifiwe. Theme ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai, na nĩyo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo, na noyo twĩ nayo harĩa rauga atĩ ithuĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai, na noyo ngwenda kwaria nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na Mwathani nĩ egũtwarĩria. Na nĩ wega tuge atĩ thimu ĩno ya gũtungatĩra Ngai tũkĩmĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 24:15. Ciugo ici iroka ciĩ itua Joshua aratua. Agatua itua rĩna wendi, itua rĩa kwĩrega na itua rĩa kwĩrutĩra, na agathura gũtungatĩra Ngai
gũtuĩke gatagati ka maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ wake. Na agĩtua itua rĩrĩ, aratua itua rĩrĩ mahinda ciana cia Isiraeli thutha wa kũrutwo Misiri na gũkinyio bũrũri ũrĩa Ngai ameire wa Kaanani, mahanĩte kamanjia kũgarũrũka na kũriganĩrwo nĩ Ngai wao. No Joshua ta mũtongoria wao, thutha wa gũtaũkwo nĩ maũndũ ma Ngai ũrĩa wamwĩtĩte, thutha wa kũmenya Ngai ũcio matwarĩte kuma Misiri nginya Kaanani wega, akamũmenya na agataũkwo nĩwe wega, akamenya nĩwe ũ, we akoma na kũrũgama na itua rĩa kuga atĩ ona inyuĩ mũngĩgarũrũka, ona inyuĩ mũngĩthura ngai cia mĩhianano, tondũ nĩ manjĩtie kũhoya mĩhianano, angĩ ona nĩ manjĩtie kũhoya ngai cia maithe mao, angĩ nĩ mahoyaga ngai cia mabũrũri marĩa marĩ. Joshua we akĩrũgama akiuga, niĩ na nyũmba yakwa ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩthura o tiga gũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na agĩtua itua rĩrĩ na agĩthura, nĩ ũndũ mũritũ mũno gwĩkora ũgĩthura ũndũ wĩika, na kuona arĩa mwĩnao gatundu kana arĩa mwĩthiritũ nao mũtirĩ handũ hamwe. Nĩ nguona maingĩ makĩmũnyũrũria na makaga rĩngĩ gũtaũkwo nĩ atĩ arenda kũmera. No Joshua nĩ ararũgama akamera, ona inyuĩ mũngĩona nĩ kwagĩrĩire-rĩ, tiganai na ngai cia maithe manyu ma tene, tiganai na ngai cia mabũrũri, tiganai na ngai cia gwĩthondekera, tondũ itiguaga ona itionaga, no Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo-rĩ, mũngĩmwĩta nĩ acokagia. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩrĩa mũraterera gũkũ mũgaikara mũgathiĩ mũgĩcokaga-rĩ, Ngai ũcio wamatuire-rĩ, rekei ndĩmũririkanie no amuonaga. Joshua akamera maũndũ maingĩ na akamaririkania, akamera Ngai ũyũ ngũthura-rĩ, tondũ mũtũrĩre ũyũ ũkoragwo ũihũrĩtwo nĩ matua na gũthura o mũthenya o mũthenya. Ona ithuĩ nĩ gũtua tũtuire na nĩ gũthura tũthurire gũka nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Joshua akamera, mũngĩthura Ngai ũyũ-rĩ, ta ririkanai nĩwe mwakaĩire rĩrĩa Farao amũhinyĩrĩirie mũno Misiri. Ta ririkanai nĩwe watũmire Musa akĩmũgereria njĩra ya werũ, kũu werũ-inĩ akamũhotanĩra, kũu werũ-inĩ akamonia ũtugi wake, agathiĩ na mbere na kũmaririkania mawĩko ma Ngai ũcio wa matu-inĩ. Akamera ona mũkĩmenyaga nĩ amwĩkĩire macio mothe-rĩ, mũrĩ o na hinya wa gwĩthurĩra. Njĩrĩra ũcio ũngĩ onawe wĩna hinya wa gwĩthurĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũrĩ na hinya wa gũthura na kwĩyũria nũ ũcio tũrĩtungatagĩra, nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio tũrĩtungatagĩra. Na tũkĩciria ũhoro wa ciugo ici mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda twĩyũrie ciũria ithatũ iria igũtũteithia gũtaũkwo na kũmenya tũkiuga nĩ tũgũtungatĩra Ngai tũrauga tũhana atĩa. Na kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũcio tũgũtungatĩra? Kĩũria gĩa kerĩ, nũ tũratungata nake? Tondũ tũrauga ithuĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai, koguo nĩ kuonania atĩ nĩ tũkũnyitana ithuĩ ta kanitha hamwe nĩ tũgũtungata. Nĩ wega twĩyũrie nũ tũratungata nake, na mũico nĩ twĩkwĩyũria nĩ atĩa tũngĩtungatĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na toguo ndauga atĩ Joshua akĩaria ciugo ici araria ũkũrũ-inĩ wake, thutha wake gũtaũkwo mahinda make nĩ gũthira marathira, na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ aragia mĩaka-inĩ ya igana, around 110 years old. Na nĩ kũmenya amenyete atĩ thĩ ĩno tũtũũraga ndĩtũũragwo, na nĩ kwĩharĩria haragĩria gũthiĩ, no tondũ arĩ mũtongoria ndangĩathire oro ũguo. Arĩa aratongoria tonete ũrĩa maikarĩte, na arora ũkũrũ wake nĩ ũingĩhire, ndarĩ na hinya wa mwĩrĩ,
ndarĩ na megutha, acoka acũthĩrĩria rĩa aratungata, akona andũ mathanganĩtie, andũ matarĩ na njĩra, andũ matarĩ na mwerekera, akĩgĩa na mũcayo ngoro-inĩ wake, na nĩho aracokanĩrĩria Isiraeli, agathiĩ akamarĩria akamera, thurai nũũ mũrĩtungatagĩra, tiganai na ngai cia mĩhianano cia Amori, tiganai na ngai cia maithe manyu, gũtirĩ maũndũ manene ingĩmwĩkĩra, thurai ũmũthĩ mũrĩtungatagĩra ũ, kuona atĩ niĩ nĩ ngũthiĩ ndĩmũtige-rĩ, nĩ wega mwĩmenye inyuĩ ta Isiraeli nũũ ũcio mũrĩtungatagĩra. Akĩmarĩria, akĩmatarĩria ũhoro wa Ngai ũcio we athuura gũtungatĩra, na nĩ tũrona akĩmera atĩ Ngai ũcio niĩ ndathuura na nyũmba yakwa-rĩ, nĩwe wamũrutire Misiri, nĩwe wamũrutire werũ-inĩ, rĩrĩa mwanakorwo mbara-inĩ, Ngai ũcio nĩwe wanamũhotanĩra, agakinya handũ agacoka akamera, ona mũkĩũragia no mũratungatĩra-rĩ, tigai tu kũigua karĩ maũndũ mega twĩkaga, Ngai ũyũ ndĩrenda gũtungatĩra niĩ na nyũmba yakwa-rĩ, nĩ Ngai inyuĩ mũtangĩhota gũtungatĩra nginyagia mũtwe itua. Makamũria rĩu-rĩ, atĩa? Akamera mwambe mũmenye atĩrĩrĩ, hangĩkorwo nama mũgũtungatĩra Ngai mũtũũra muoyo, nĩ Ngai mũtheru. Haleluya, Bwana asifiwe. Ngai ũcio nĩ mũtheru, ndendaga mũndũ ũrathangania, ndendaga mũndũ ũranyitanĩria, endaga mũndũ ũreruta, endaga mũndũ ũreheana, endaga mũndũ ũrathũra mehia. Menyai nĩ Ngai mũtheru. Rĩu tondũ Isiraeli matitũraga nĩ ithuĩ twĩ kuo mũthĩ-rĩ, nĩ ithuĩ Mwathani ararĩria kũgerera Joshua, akauga atĩ ithuĩ ta kanitha wa Membri, ona tũkiugaga atĩ nĩ tũgũtungatĩra Jehova, nĩ wega tũmenye nũũ ũcio tũratungatĩra. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai ũcio tũratungatĩra-rĩ, Ngai ũcio tũrauga nĩ tũgũtungatĩra-rĩ, tamenya nama nĩ mũtheru. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Umenye Ngai ũcio nĩ kĩ? Ndendaga ũhinga. Ngai ũcio ndarĩ ũcuke, arĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio akauga atĩrĩrĩ, tondũ mũtũũrĩre wa mũndũ nĩ wa gũthuura-rĩ, arĩa athingu nĩ mathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma ũthingu, na arĩa eki maũndũ maganu-rĩ, matigĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maganu. Bwana asifiwe. Tondũ we ndanyitanagĩria, nĩ Ngai mũthingu, na Ngai ũcio ndarĩ ũcuke. Joshua nĩ amenyete Ngai ndarĩ ũcuke, na nĩkĩo merire inyuĩ na mũkiugaga nĩ mũkũmũtungatĩra, menyai nĩ Ngai mũtheru. He is a holy God. Nĩ aninanaga na mwaki. Mwathiĩ na mbere na kũnyitanĩria ũguo mũranyitanĩria-rĩ, menyai atĩ no amũnine, tondũ we nĩ mũtheru. Ngai ũcio nĩ mũtheru. Agĩthiĩ na mbere na kũmarĩria akĩmera, rĩu-rĩ, ona mũgĩthuraga-rĩ, tamenyai atĩrĩrĩ, Ngai ũcio nĩ mũrũi mbara. Njĩrĩra ũcio ũngĩ nĩ mũrũi mbara. Akĩmera nĩwe wamũrũĩrĩire, haha mũkinyĩte ũmũthĩ, ti hinya wanyu, ona ti ũhoti wanyu, nĩ ũhoti wa ũcio mũrũi mbara. Haleluya. Akĩmaririkania mĩaka mĩingĩ matũũraga mathiũrũrũkaga werũ-inĩ, akĩmera nĩ mũrakoretwo werũ-inĩ mĩaka mĩingĩ, na hĩndĩ ĩyo mũrarĩ kũu werũ-inĩ-rĩ, ndarĩ hĩndĩ aranogirio nĩ inyuĩ, no ararũire mbara cianyu. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũkinyĩte bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ũratungatĩra? Mahinda maya tũratũũra endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, aingĩ itũ nĩ tũhenekete, tũtiramenya Ngai ũrĩa tũratungatĩra. Aingĩ itũ nĩ tũtuĩte indo cia thĩ tarĩ cio Ngai thĩinĩ wa mahinda maitũ. Ũgakora andũ nĩ mekĩrĩire indo cia thĩ mũno, ikeno cia thĩ nĩ ituĩkĩte Ngai,
wahe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkariganagĩrwo nĩ Ngai, ũkonaga ũgima ũcio nĩguo Ngai waku, ũkaũgocaga mũno na ũkawĩkagĩrĩra mũno. Hallelujah. Tukaheo family njega ithomete, family Mwathani arathimĩte, ciĩna indo, ciĩna mbeca, ciana irakũigua, ciana itaraingĩra njohi-inĩ, ũgakinya handũ ũkariganĩrwo kĩu nĩ gĩtũmi gĩa kũnyiha ũgatungata Ngai, ũgacigocaga. Hallelujah. Tukaheo nĩ Ngai hinya wa kuongerera ithomo, taito igacenjia, tugetwo professors, tugetwo doctors, tukaheo mawĩra manene nĩ Mwathani, tukariganagĩrwo atĩ Jehova Ngai nĩwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, tukagocaga taito citũ. Nũ ũcio ũratungatĩra? Who are you serving? Joshua nĩ arĩ na taito nene, ona nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kũrũgama na uge atĩ Musa amũrutire Misiri agĩkinya handũ akĩremwo, na niĩ nĩ ndagĩa ũhoti wa kũmũingĩria bũrũri. Nĩaigue mũico no nĩ anyihaga akauga gatagatĩ-inĩ ka mothe no Jehova. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ti ũũgĩ arĩ naguo mũingĩ, ona ti atĩ nĩ monanaga na Ngai na ihenya mũno, arĩ o mũndũ tao, no nĩ agĩaga na gĩtũmi gĩa gũtambũra na kuuga atĩ Jehova Ngai mũnene wa ita, ũcio nowe ũngĩtungatĩrwo. Onake nĩ angĩathondekaga mĩhianano, na rĩrĩa maramĩinamĩrĩre, no gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Joshua nĩ amenyete Ngai ũrĩa atungatagĩra nũ, na nĩ amenyaga ũrĩa angĩmwĩkĩra. Nĩ Mwathani ũratwĩta ona ithuĩ agatũũria atĩrĩrĩ, tũkiuga atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai-rĩ, nĩ wega ũmenye Ngai ũcio rĩ nĩ Ngai ũrĩkũ, nĩ atĩa anagwĩkĩra, nĩ atĩa angĩgwĩkĩra, na ũcio ũtekĩte rĩ no ũmwĩhokere. Hallå? Hau nĩ mũigua wega? Ũguo atekĩte rĩ, ĩyo Ngai ũtungatagĩra rĩ, is he worthy kwĩhokera atĩ ona rũciũ rwaku no wĩhokere? Who are you serving? Bwana asifiwe sana. Kĩũria gĩa kerĩ rĩ, tũratungata naũ? Tondũ nĩ tũrauga nĩ tũgũtungatĩra, ĩranjia na ndĩratungata ũ? Wamba wamenya ndĩratungatĩra ũ, rĩu tũgoka rĩu haha nĩ tuoka kanitha ithuothe, na rĩu twĩ thimu-inĩ itũ ya mwaka ta membri atĩ as for us, ta ithuĩ nĩ tũgũtungata. Nĩ wega tũmenye tũratungata naũ. Joshua akĩrũgama akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũgũtungatĩra Jehova. Ona ithuĩ rĩ no tũrũgame na tuge ta Joshua atĩ ithuĩ na nyũmba citũ nĩ tũgũtungatĩra Jehova. Well and good. Tuoka gũkũ kanitha-inĩ rĩ, hena hao wa kũmenya arĩa tũratungata nao rĩ nĩa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tareke tuone mũhiano wa mũndũ ta Nehemia. Nehemia rĩrĩa macokagĩrĩria thingo cia Jerusalem, kĩrĩkanĩro kiugaga manyitanire na Ezra makĩrana nĩ gwaka, no na magĩakaga rĩ, gatagatĩ-inĩ kao nĩ kwarĩ Tobia na Sanibalati. Hallelujah. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, Nehemia na Ezra makĩgeria kũmobilize andũ mokĩre make, Sanibalati na Tobia tondũ marĩ thĩinĩ wao rĩ, na tondũ nĩ matungataga nao rĩ, aya rĩrĩa mareheana nĩ kũmanyũrũria mamanyũrũragia.
makamera atia wĩra ũyũ mwanjĩtie mũtingĩũrĩkia. No Nehemia na Ezra magĩkĩra ciana cia Ngai hinya magaciĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtũhete wĩra ũyũ rĩ nĩ egũtũteithia tũũrĩkie. Mũratungata naũ tokorwo thĩinĩ waku kana sako-inĩ yaku ũthiũrũrũkĩirio nĩ Sanibalati na Tobia, wageria gũkĩra ũtungate marakuonia we ndũkinyanĩire magũcokia na thĩ. Who are you serving with? Maya nĩ mahinda tũradiscourage nginya nĩ maũndũ marĩa mekuo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtungata Ngai. Ũroneka kaĩ wakĩgire, ũkoneka kohĩtũkĩtwo nĩ mahinda, wona gwakinya nĩ Ngai ũkoneka kahe handũ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani aratwĩta agatwĩra atĩrĩrĩ, mahinda-inĩ maya gũtungata Ngai gũtarĩ priority rĩ, rekei tũnyitane na Ezra na Nehemia arĩa mariugaga ona gwaikara no tũgũtungatĩra Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nguhe mũhano ũngĩ wa tũgĩciria tũratungata nao. Jesu arĩkia gũkua na kũriũka, akĩambata igũrũ akĩra arutwo ake, hinya na wa nĩ ndamũtigĩra. Na amatigĩra nĩgetha kĩ? Mekage maũndũ marĩa ekaga, maringage ciama iria aringaga, mahunjagie na ũcamba ta ũrĩa ahunjagia menake. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga thĩinĩ wa Atũmwo ithatũ, hĩndĩ ĩmwe Peter na Johana arutwo a Jesu manyitanĩire ũtungata-inĩ, mathaa ma rũcinĩ thaa 9 magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kũhoya, makĩingĩra kĩhingo-inĩ magĩkora kĩonje gĩatũraga hau kĩendaga thendi. Mũratungata naũ gĩkĩmera rĩu rĩ, ndeithiai Peter na John tondũ nĩ matungataga hamwe. Kĩrĩkanĩro kĩrauga makĩrorana, Peter akĩmwĩra, fedha na thahabu tũtirĩ. Hallelujah. Tondũ maratungata hamwe, ndĩrenda ũnyite wega, tondũ maratungata hamwe. Peter ndaugire fedha ndirĩ, ndaugire niĩ ndirĩ, ndoririe John we wĩna kĩ? Augire fedha na thahabu tũtirĩ, no kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware. Hallelujah. Who are you serving with? Tũgĩthiĩ na mbere na thimũ ĩno ya gũtungatĩra Mwathani, Ngai nĩ aratwĩta ta kanitha tũnyitane tugage atĩrĩrĩ, ũguo kwerwo nĩ kĩama nĩguo tũgũthiĩ. Nĩ tũgĩe na mũgambo ũmwe wa kugaga tũtirĩ na mwama ũyũ, ona tũtirĩ na mwama ũyũ, as directed, that's the way. Why? Nĩ tondũ tũratungata twĩ hamwe, tũratungata tũnyitanĩrĩire, ngũrũ itũ nĩ ĩmwe, rĩrĩa twakinyanĩria tũkagoca Ngai twĩ hamwe. Who are you serving with? Bwana asifiwe sana. Ona tũgĩcoka Sunday kũrĩa district-inĩ, no reflection njega Mwathani aratũhe, tũthiĩ twĩyũrie kũu mĩciĩ-inĩ district-inĩ ĩyo yanyu, tũthiĩ tũikare thĩ tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũratungatĩra Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe, kana amwe me mwena ũyũ na arĩa angĩ me mwena ũyũ? Rĩrĩa twatungata twĩ hamwe, maũndũ ma hinya nĩ marĩonekaga. Rĩrĩa twamenya ũcio twĩ nake nĩ mũndũ wa gũkwambararia, nĩ mũndũ wa kũnyitĩrĩra, rekei ndĩmwĩre andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, ũtungata witũ thĩinĩ wa Ngai no ũrĩgĩaga na maciaro. No rĩrĩa twatungata na andũ maratũcokia thĩ, tũrĩtũraga tũmataimaga hau werũ-inĩ, tũtigetĩkĩre gũkinya handũ Mwathani agatũma na ũgĩthiĩ wĩre membũrĩ nĩ mathiũrũrũkire handũ hau mũno. Rekei tũtigatuĩke nĩ tũthiũrũrũkire mũno haha, nĩ tũthiũrũrũkie mũno haha,
rekei twake na andũ marenda gũthiĩ mbere, rekei tũtungate Ngai na gũthiĩ mbere, tũtungate Ngai na kwĩrutĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kĩũria kĩa mũico ngĩrĩkia, ũratungata atĩa? Nĩ wega wĩyũrie ũratungata atĩa. Tungata Ngai na ma ũtarĩ na ũhinga, naguo ũhoro wa ma nĩ ũkorwo thĩinĩ wanyu mũgĩtungata. Tungatai na ũhoro wa ma, tweherie maheni, tweherie gwĩtua, tweherie kwaciu na kũigno, na tũtungatĩre Ngai na ma na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungatai na wendo. Maya nĩmo maũndũ marĩa Jesũ arutaga arutwo ake. Nĩ amateithagia mũno na akama-challenge mũno kwaragia ũhoro wa ma, akamaruta mũno ũhoro wa wendo, kwenda Ngai ũcio tũratungata. Na rĩrĩa wenda Ngai ũcio ũratungata ndũrĩ hĩndĩ ũkaringĩrĩrio kũmũtungatĩra. Kwenda ũcio mwĩnake, ũcio mwĩtĩtwo hamwe thĩinĩ wa Kristo, rekei twendane na tũtungate na wendo. Gũtungata twĩrutĩire, tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ nĩ rũgendo tũrĩ, na gatagatĩ ka rũgendo rũrũ mũndũ ena stage yake. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kwĩrutĩra, ũtanakinya stage yaku ũcuke, tũkonaga ũrĩa ũrekire. Haleluya. Bwana asifiwe. Hau nĩ ndahutia andũ a Ngai. Ũtanakinya stage yaku, haha rũgendo-inĩ ũtanakinya stage yaku rĩ, tondũ wakinya stage yakwa githĩ to gwĩcuka, githĩ to gwĩcuka. Ũtanacuka rĩ, andũ a Ngai rekei tũtigage makinya ma kugaga rĩrĩa so and so ararĩ ho nĩ kũrekĩkire. No ũtanakinya stage ũkamenya wauma rĩ, ti mũico wa thabarĩ. Gĩtĩ kĩu wokĩrĩria no gĩgũikarĩrwo nĩ ũngĩ. Gũtungata na kwĩrutĩra. Mwathani atũteithie, tũkiuga atĩ nĩ tũgũtungata Mwathani, twĩtĩkĩre kũmenya nũ ũcio tũratungatĩra. Wĩyũrie nĩ indo iria Mwathani akũrathimĩte nacio, kana nĩ Ngai ĩrĩkũ ũyũ ũtuĩte Ngai ihinda rĩrĩ. Wĩyũrie mũratungata nao. Ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩmwe nĩ tugaga ithuĩ na nyũmba itũ, no ũgakora thĩinĩ wa nyũmba nĩ kũrĩ angĩ maratũgucia thutha. Wĩte kamũcemanio no reflect, wĩyũrie who are we serving with. Na wĩyũrie how am I serving. Ndĩna ũma thĩinĩ wakwa, ndĩna wendo, nĩ ndĩrerutĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you, Mr. Sharago. Uria we matuni aigue. Who are we serving? May the Lord help us. Tutikana tuike ta Tobias and Sanballats, not tuike ta Ezra and Nehemiah, that we will serve together with the house of the Lord. Amen. Niye kutogoragia jitagwo Mary Ngumi. Kristo ni mwokozi wa roho yangu, nampenda kwa kuwa alinipenda kwanza. Turugame tuge the grace. Mwito Yesu Kristo na kukai. Amen. Tumekuja kwa tamati wa kipindi hichi cha somo la pili, na tutafunga tukienda kwa vestry. Praise and worship ni magutuhe report tukumanarwa as we recess. God bless and have a blessed week.
andũ arĩa thingu na oreri mengoro njega ciũire tha ndĩmĩ ciao itarĩ tambanio ta kĩmaigwei ũrĩa marathi